Kameme TV. Miroreri wa television ya Kameme TV ndakugeithio tukwa muthenya wa umuthi na ningatho ni undu wa gwitikira gutucagura guthie na mbere ugitwiruragira muthenya wa umuthi riu ni riakinya ihinda ringi thaa 3 cia utuku mathaa maria ithuĩ tutaraga ithuĩ tuikaraga Kenya ro ndumwe na gitaro kia Africa ya irathiro mathaa-ini maya niho tukurehaga mutaratara wa mutamburuko wa mohoro tugakumenyithia maria mothe twatinda tugikumathira kona citiganite cia bururi wa Kenya na ngakihoka ati no rathie na mbere na kwimenyerera na king'uki gia COVID-19 tukiambĩrĩria mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe. There's no current pharmacy or hospital in the country that has a Sputnik 5 vaccine with them. Thirikari kuga ati njanjo ya kuma bũrũri-inĩ wa Russia muthemba wa Sputnik 5 ndĩanjĩrĩirie kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ na no AstraZeneca ĩrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ. Afitha ũmwe wa borithi kũhĩmbĩrio na njĩra nene na nĩ thutha wa kwĩrutĩra kũnyita mwana wa mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrekaga kĩgeranio gĩa KCPE mwena wa Rwai gũkũ Nairobi. Ndingĩenda kwĩra Mũkenya atake precautions nigetha tutigakinya hau nuona riu haria ithuĩ tukinyite. Mũndũrũme ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa ĩramũng'etheire agĩetha thibitarĩ ũrĩ na itanda cia ICU nĩguo ciana ciake irigitwo COVID-19. Na tũrĩ na rũgano rwa Dickson Mwaniki ũrĩa wanarwara mũrimũ wa TB maita merĩ na wakahona rĩrĩ Kenya nyitanĩire na thĩ yothe kũririkana mũthĩ wa mũrimũ ũyũ. Mũrori wa Kameme TV macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera aria ni hamwe na nginya uhoro wigie githomo kwoguo mutaratara uyu wothe ugukorwo kioya ndagika citanyiheire 50 na kuria riu ikare wega nigetha tukumenyithie maria mothe matinda makihanika itagwo Gichimu tugukorwo tugiteithania na ciko njuguna uria no mwathiriri na njira ya cieko. Riu tukiambĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ yugĩte atĩ njanjo ya corona muthemba wa Sputnik kuma bũrũri-inĩ wa Russia ndĩrĩ ĩrambĩrĩria kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ kuona no mũhaka wagĩrĩru wayo ũkorwo ũkĩhĩtũkio nĩ bodi ya gũthũrima wagĩrĩru wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu bodi ĩno nĩ yũrĩtio gũkorwo ĩgĩcabithia mĩtaratara ya kũhĩtũkia njanjo o yothe. Thirikari oho ĩkiuga atĩ kũrĩ na kambuni ingĩ cirĩkĩtie kũneana mendekithia ma mĩthemba ĩngĩ ya njanjo kũrĩ bodi ĩno na nĩguo ĩkorwo igithurimwo wagĩrĩru wacio mbere ya kuhituka na kwambĩrĩria kuheanwo kũrĩ mũingĩ. Ya a Kenya ngiri 64 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ya corona. Aya arĩ gatagatĩ ka maabitha a ũgima wa mwĩrĩ, maabitha a ũgitĩri, arutani hamwe na angĩ arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩamũkĩra njanjo thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo kũnyitithio thing'a ciumia ciũkĩte. Thirikari yugĩte gũtirĩ njanjo ĩngĩ o yothe ĩhĩtũkĩtio kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ kũrũmĩrĩra riboti iria ikoretwo igĩtheremio cikoniĩ njanjo mũthemba wa Sputnik 5 kuma bũrũri wa Russia. And it comes with a set of stringent measures, and particularly regulatory measures, that essentially would involve one, authorization of whatever agent is being given EMA authorization. 2, tracking of batches
of the commodity or medicine that comes in. 3, very stringent reporting to the pharmacovigilance platform through the PPB. 4, restrictions on advertising. And this touches on the question that you've asked. We have seen those adverts. Those adverts are false. There's no current pharmacy or hospital in the country that has a Sputnik 5 vaccine with them. Ona kuhanora uguo, bodi ya guthurima wagiriru no kinyaniru wa dawa guku bururi-ini ni yamukirite ihoya ria guthurima njanjo ino hamwe na mihirige ingi ya njanjo mitaratara iria yagiriire kurumirirwo igitanyo gucabithio niguo muingi gukorwo gitaukirwo. Sputnik has been able to apply to the Pharmacy and Poisons Board for what is known as emergency market authorization. And the difference between this and full market authorization would mean that in full market authorization is much the same way you'd have, and I'll give you an example, paracetamol, which we call Panadol, which we call Maramoja, which has many names in the market, which we allow the distributors to sell and market to Kenyans. Angikorwo njanjo ino hamwe na ingi ni cikuhitukio kuhuthika guku bururi-ini, thirikari yugite hatire na gitumi o giothe gia kugia na wagagu kuona kuhitukira honge iria ciagiriire thirikari iri na uhoti wa gukurana kihumo na ukinyaniru wacio. We'll be able to look at their data, look at the efficacy of the vaccine, look at the safety profile of the vaccine. Upon approval, ensure that we have the correct batch numbers submitted to us, the correct areas of distribution submitted and accredited by the Ministry of Health. Maya mokite oriri kamiti ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ yũrĩtie ngwatanĩro iria irũgamĩrĩire maabitha ngũrani arĩa mendekithĩtio kwamũkĩra njanjo ĩno ikereka rĩa mbere gũthondeka mũtaratara ũngĩhota gũkũrana arĩa marenda kwamũkĩra njanjo ĩno nĩguo kũhe kanya a Kenya angĩ arĩa mangĩenda kwamũkĩra njanjo ĩno kuona ihinda rĩayo rĩa kũhũthĩka no rĩrakuhĩrĩria gũthira. I hope the ministry will give a communication so that by the end of the month that we can know how many teachers are willing to be vaccinated, because again it's voluntary, how many doctors and nurses, so that we don't block Kenyans who would like to have the vaccine not to access to the vaccine, and maybe we are waiting for people who are not willing. Omothi Kenya ni yandikithitie arwaru 1,540 a homa ya corona na gukinyeria andu 124,777 aria mari na murimu uyu guku bururi-ini. Riri namba ya aria makuite yongererekete na andu 18 na gukinyeria andu 2,066 aria makuite kumana na murimu uyu guku bururi-ini. Hadwini ha Kameme TV jitagwo Gena wa Wadirwa. Tuli o ciegie murimu wa coronavirus ni ati family iria ciri na arwaru a murimu wa COVID-19 ni makoretwo makigerera mitangiko mingi kuna thibitari nyingi riu citire na itanda cia ICU cia arwaru a murimu uyu. Family imwe kuma kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magithiururuka thibitari-ini ngurani niguo gwethera endwa ao eri aria mari na murimu uyu itanda ende mationete umithio ona munini. Riu ni makihinyiriria ati a Kenya kugia na wiigiririki kuoneka ni murimu uyu wa COVID-19. Ndeto ino ina Wainaina wa Kiarie. Oriri namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 ithiete na mbere kwambatira o muthenya na Kenya kwaga kurumira mawatho ma kwitana na murimu uyu. Namba nene ya Kenya aria mari na arwaru a murimu wa COVID-19 magomeirwo ni moritu maingi ta wagi wa itanda mathibitari-ini. John Mwangi Mehoni muikari wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga ni umwe wa aria magomeirwo ni moritu maya thutha wa murio wake kunyitwo ni murimu uyu na makoretwo magithiruka thibitari-ini itiganite kaunti-ini ngurani magietha gitanda hatari na umithio. Gitanda kiria kirone twararifairwo Machakos level 5 na ku Machakos level 5 kuratwika na kuo ni kuyuru turacoka guka Kuria Kenyatta University referral na kuo kuratwika itanda kuu no jiuru. Nirio turaheirwo referral ya Nakuru Nursing Home na kuo twahura Nakuru Nursing Home kuratwika gung na kuo itanda ni jiuru ni undu wa COVID-19. Family no yethete uteithio thibitari-ini ithathatu kaunti-ini ithathatu matari na uteithio mangiona amu itanda mathibitari-ini maya ni jihure ciothe. Aya cases ciao majiriirie na case umwe this first born son
kesi yake yanjĩrĩirie ya kũhaya, constantly kũhaya, agakorwo ningĩ mwĩrĩ wake nĩ araigua ndena hinya, ndaraigua kwenda kũrĩa nĩ kĩongo, maũndũ ta macio. Athiĩ rĩrĩa atuĩkire athiĩ thibitarĩ nĩrĩo arathimirwo aratuĩka nĩ COVID positive. Thutha wa gũthĩnĩka gũkũ guothe, mũthia gĩtanda kĩronekeire thibitarĩ-inĩ wa Kericho, na maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa Kenya makoretwo makĩgerera. Arrest harĩa tũraribairwo kuma Nakuru nĩ Kericho. Koguo ndingĩenda kwĩra Mũkenya harĩa othe arĩ atake precautions nĩgetha tũtigakinye hau. Nuona rĩu harĩa ithuĩ tũkinyĩte nĩ handũ rĩu tũracaragia gĩtanda gĩtironeka, ũgatigwo na situation ya mũrwaru atĩ no mũikarire nake mũciĩ. Rĩu mĩhũni nĩorĩtie Kenya kwĩhũga makĩria, amu andũ aingĩ no marekĩra mũhũthia na kuga gũtirĩ mũrimũ kana kwaga kũũkua na ũritũ, na tondũ ũtakanyuĩrĩire ndoĩka rĩrita, we ndangĩenda kuona mũndũ ũngĩ akĩgerera moritũ marĩa we na bamĩrĩ yake maragerera. Mĩrĩrai ũrĩa kwagĩrĩire, wakorwo ngari yagĩrĩire gũkua andũ 9 out of 14, reke tũtige gũkĩria, tondũ no imagine andũ acio 14 wakua magĩtuĩka othe nĩ makũrwara, na acio marwara mathiĩ magwatanie arĩa angĩ, nĩ ũkuona wĩra ũrĩa tũgũkorwo naguo kana thĩna ũrĩa tũgũkorwo twĩ naguo kũrĩ bũrũri nĩ mũnene mũno. Thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩria Kenya kwĩhũga makĩria, amu mũrimũ wa COVID-19 rĩu ũkinyĩte itĩna rĩa gatatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Egyo Wainaina wa Kiarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo twĩmenyerere na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ. Thirikari nĩ ĩrekereire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 7.5 na nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao ma thekondarĩ. Minista wa mathomo Professor George Magoha nowe wanĩrĩire ndeto ĩno, rĩrĩ ningĩ augĩte meharĩria mothe rĩu nĩ marĩkĩrĩire thĩinĩ wa igeranio cia KCSE iria cikambĩrĩria wa gatano ga kiumia gĩkĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ithere wa Kĩhara aratũtarĩria nĩ atĩ kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ kĩrarĩ na ngũrani nene mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, kĩratabanirio na ningĩ moritũ maingĩ marĩa marokire nakĩo. Arutwo milioni 1,141,725 arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2020 rĩu megweterera ihinda rĩa ciumia 2 mbere ya kĩgeranio gĩkĩ kĩambĩrĩirie kũrorwo. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha niwe wanĩrĩire ũhoro ũyũ, na ihinda-inĩ rĩu atũgĩria arutwo othe nĩ ũndũ wa kuonania ũmĩrĩru mũnene hĩndĩ ya kĩgeranio gĩkĩ. Fought a very gallant fight, and like I had said, we as a government shall remember as we complete their marking in 1 or 2 weeks' time that they were out of school for such a long time, and there is nothing a child has to worry about. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere kĩgeranio gĩkĩ gũtabanio ihinda-inĩ ta rĩrĩ, ũndũ ũrĩa umanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Hĩndĩ ya kĩgeranio gĩkĩ arutwo matanyihĩire erĩ nĩ marakuire, na arutwo othe arĩa mohete nda nĩ maraheirwo kanya ga gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. The president had ordered that every child that presents himself or herself for the examination shall be given the examination. That has been obeyed completely. But if we make them a focus of discussion, I think we also add to their distress and make them feel that maybe really, because as I was telling some learners, and of course I was telling some of my colleagues, don't forget that in any case of pregnancy, there's always the other person. Rĩu arutwo aya othe matanyĩtwo gũkaingĩra kĩrathi gĩa form 1 mweri-inĩ wa 7 mwaka-inĩ ũyũ. Thirikari ĩkiuga o mũrutwo nĩ akona kanya ga gũthiĩ na mbere na mathomo make. Where the government pays free secondary education fees for all the children who go to secondary school. 3 days day secondary fees, and that is 22,420. So all parents should ensure that the children are safe. They should make sure the children are safe for the period that they're going to wait for the results and as they prepare to go to Form 1.
na riu maitho ma thirikari mahogokeire kigeranio gya KCSE kiria gibangirwo kwambiriria gatano ga kiumia giki. Thirikari ikiheana mukana muhiu kuri aria mari na matanya ma wici wa igeranio icio. There are people who are planning to hire university students to go and sit for examinations in certain parts of this country. Let me just say that we are watching you. They think they are very advanced because they may even have interfered with the photographs. But it shall not happen under our guard. Maya magithiaga na mbere, thirikari nĩ yugĩte nĩ rekereirie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 7.5 cia gũteithĩrĩria mathomo gũthiĩ na mbere thukuru-inĩ cia secondary. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara. Riboti ya Waithira wa Kĩhara mũrũrũ wa Kameme TV nĩyo ĩgũtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere nĩgetha tũthiĩ tũkahurũke twambe tũguthũke kũrĩa nduka-inĩ na arutwo a KCPE nĩ marĩkirie KCSE kwambĩrĩria wa gatano wa kiumia gĩkĩ. Kũnyandĩkĩra nĩ kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, Gichimu Joseph, na nĩ Facebook na ningĩ gwa 21182 na gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1. Twambe tũikĩrie ndacoka. Wanagia na kiroto gĩa kũgĩa mũciĩ gũkũ Nairobi, ũkamaka nĩ kũrigwo kũrutia kũ. Ndũkamake rĩngĩ tondũ Certified Homes Limited nĩ tũkũreheire Sukari Heights harĩa kahawa Sukari dakika 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu gũtigĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwaikara wega. Ũkawĩgwatĩre studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter. Kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 peke yake. Deposit na shilingi milioni 1.5, balance ulihe na mieri 24. Tucerere wabici citu West Compoint 4th floor, Westlands, huko Nairobi. Namba itu ya thimu ni 0729 456 077, www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Kumariera-inĩ venyomo nginyagia maĩ-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku, ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri ũikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Muthokijo Paints and Cement ni specialist agotukania marangi makiria ma 10,000 makuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement ni mendagia thimiti cia kambuni ciothe. Macerere honge-inĩ cia Kasarani, Kiambu, Roasters, Juja, Ruaka, Utawala, Murang'a, Embu, Kitengela, Thika, Embulbul, Rogai na rĩu mena rũhonge rwerũ Kĩrũgũya na Karatina. Ũhoro makĩria hũra 0768 290 403. Muthokijo Paints, building with you since 1995. Karibu sana ndani ya Tatua Bonanza Live, na kila wakati unapocheza Tatua Tatu unapata nafasi ya kujiunga na sisi ndani ya Tatua Bonanza Live. Hapa mambo ni mawili, una spin wheel uende nyumbani na hela, ama unachagua namba na unaenda nyumbani na bidhaa kadha wa kadha ikiwemo fridge, TV, kuka, pikipiki. Sasa hivi niko na mshindi ambaye ameenda nyumbani na shilingi 100,000 ndani ya Tatua Bonanza Live. Sasa hapa nani alicheza? Wewe ama wewe? Mimi ndio nilicheza. Na wewe unakujaje hapa? Ni Jumini bwana yake. Teresa, mbona uliamua kuspin the wheel mama?
Nilikuwa nimepangia mpango za job, sikuwa na job. Sasa nikaamua nianguke na hela. Umecheza tatua tatu kwa muda gani? Toka 2018. Na labda umewahi shinda tangu ucheze tatua tatu? Sijaishinda, ndio mara yangu ya kwanza. Labda hii pesa tutafanyia nini? Hii pesa tunafungulia kazi. Wewe cheza tatua tatu, juni rahisi kama vile 1 2 3. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinekerera irainekerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kuo ĩragera na ofici cia county government ni kuo irakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 ni 300,000 na ciena redi titles na no ũrĩhe na installment. Kuona broti ni o muthenya gutari marihi. Macerere Ruiru Gituamba Plaza, gorofa ya gatatu L20, kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Twacokereria horo ringi na ni ngatho ni tondu ndiramenya no uratwarana hamwe nani na ndumiriri ni nyingi ciegemaine nginyanagia na arutwo kirathi gia kana na aria marikirie kigeranio muthenya wa umuthi. Thengio Kamunya kuma kuria Kasuku mwena wa Nyahururu, uranjira murerorera mwena Nyambura ni mwana waku Ngugi orondo mwe na mami wao ona Joyce wa Sunrise kuria Kiganja Thika ni amwe aria makirikirie kigeranio gia KCPE. Tukamendekithiria hotani kana atia arutwo othe. Tugithii na mbere, arutwo aingĩ airitu na aria marekaga kigeranio gia KCPE mari na ciana cia ngenge ni marageragĩra moritũ maingĩ mũno makĩria. Amwe marathiaga na ciana ciao thukuru na gutirari na mũndũ o wothe wa gũkorwo akĩmateithĩrĩria na ciana ici. No mũrutwo ũmwe ku ni ararĩ na mũteithĩrĩria wa mwana ũyũ harĩ gũikara na mwana wake, na kũrĩa abitha ũmwe wa borithi thengia wa gũkorwo no ũrarangagĩra kigeranio gĩkĩ ni arerutĩire gũikara na kana ka mũrutwo ũyũ ũmwe na nĩguo ahote gwika kigeranio giake hatari na mihiga o yothe. Gathani wa Ng'ang'a ari na ndeto ĩno makĩria. Maita maingĩ rĩrĩa abitha wa borithi agwetwo aingĩ matikoragwo na ũndũ mwega wa kuga kũrũmĩrĩra haro ĩrĩa manatũngio kana mĩnyamarĩko ĩrĩa managerera moko-inĩ mao. No ũmũthĩ abitha ũmwe wa borithi nĩ agegetie aingĩ thutha wa kuonania wendo mũnene na ngoro ya ũmũndũ harĩ gĩko kĩrĩa tabanirie gĩa gũteithĩrĩria kũnyitĩra mũrutwo ũmwe mwana wake wa mĩeri 4 ũrĩa gwĩkaga kigeranio gĩake gĩa KCPE thukuru-inĩ wa mũthingi wa Quest for Happiness mwena wa Rwai, kaunti-inĩ ya Nairobi. Uma ũhoro wa mwanya kuona gĩko ta gĩkĩ gĩkĩhanĩka, abitha ũyũ Alan Ogola kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Rwai akĩrangira kigeranio gĩkĩ akuĩte mũcinga wake hamwe na mwana ũyũ, akiuga mbica ya kuona mũrutwo ũyũ agĩthĩnĩka gwĩka kigeranio akuĩte mwana nĩ mwagithirie thayũ, na haha nĩho atacokirie ikinya rĩa kuoya mwana ũyũ nĩguo kũhe mũrutwo ũyũ rĩera rĩega rĩa gwĩka kigeranio gĩake, ona gũtuĩka abitha ũyũ ndanetĩkĩra kũheana rũgano rũrũ. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Tabitha Mbaya nĩ augĩte mahonokirie mũirĩtu ũyũ kuma kĩhiko-inĩ gĩa tene kaunti-inĩ ya Kajiado, gũkũ akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũhe mũrutwo ũyũ ũikaro na kũmũteithĩrĩria na njĩra ingĩ ũreri-inĩ wa mwana wake hamwe na kũmwĩkĩra hinya mũtũrĩre-inĩ wake. We accepted her. She has to do the exam like any other child, and I'm expecting her to do well. Kuna mwingine akona mimba, and that's not a problem to us because this is an orphanage. We have children who are less fortunate. Our work is to help them. We have girls from Maasai area where they encourage early marriage. We have been teaching them not to get married when they're in school. And we have quite a number that come from Maasai and they are not pregnant. And we thank God for that because we want to educate these children watoke from vicious cycle of poverty so that they can be
sustenance. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kũrutĩrwo ngũbia na ona ithuĩ gũkũ ceceni-inĩ ya Kameme TV nĩ tũrutĩire abithaa Alan Ogolla ngũbia. Thank you, Afande. Aya, andũ ega nĩ matũraga na marĩ okuo na gũtirĩ kĩndũ gĩbataranagia kĩnene nĩgetha we ũtuĩke mwega. No ngoro ĩyo ya kũgĩa na ũmũndũ. Senator wa kaunti ya Kakamega, Kuria Malala, rĩu nĩ ahamũrithĩtio kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnyinyi wa mũhũri wa mũcarisha wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge ya Senate. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩa masenators othe a ngwatanĩro ya NASA na kĩrĩa gĩtabanirio ũmũthĩ kĩroko. Itua rĩrĩ rĩu nĩ rĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ciama cia ANC oro ũndũ ũmwe na Ford Kenya, na iria nĩ imwe cia iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA ikiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ mwĩyendo mũnene kuma kũrĩ kĩama kĩa ODM na gũkuruhania ikinya rĩrĩ ta gũkorwo rĩcũngĩrĩirio nĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabanirio kũrĩa mwena wa Matungu. Njĩtũkano ya kĩũteti gatagatĩ ga ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩthire na mbere ũmũthĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa kĩama kĩa ODM kũhamũrithia seneta wa Kakamega Kuria Malala kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũhũri mũcarisha wa arĩa anini bunge-inĩ ya Senate hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩ seneta wa Siaya James Orengo. Gĩikaro gĩkĩ na kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtio nĩ maseneta a kĩama kĩa ODM gĩkinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa Malala gũkuruhanio na kwagĩra gĩtĩo ũtongoria na mũrũgamo wa ngwatanĩro ya maũndũ-inĩ matiganĩte. So this is part of the constant and regular meetings that we do hold when is necessary. Nĩ ikinya rĩhĩrĩirie ndũgamano gatagatĩ ga ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno ya NASA na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ gĩthagathago kwa ihinda, kũrĩa ANC na Ford Kenya ithiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ũregani wacio harĩ itua rĩrĩ rĩa ODM. Mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Twitter gwetete ikinya rĩrĩ ta rĩa kĩeha mũno, akĩhinyĩrĩria ODM ĩkĩte o kumana na kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Matungu na kĩrĩa Malala ahũrĩire ndebe mũhũranĩri wa ANC. Mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula agĩkũmithia ikinya rĩrĩ augĩte ODM yonanĩtie mwĩyendo mũnene kũrĩ andũ nao thĩinĩ wa NASA, akĩhinyĩrĩria marageria kwĩrĩhĩria kumana na ũrĩa mahotirwo gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Matungu. Thank you, Senator. I have a communication. Ithenya rĩa Malala rĩihũrĩtio nĩ seneta wa Kilifi Stewart Malzayo kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya spika ĩgĩkindĩra mogarũrũku maya hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ, akiuga watho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo harĩ gũtabania mogarũrũku ma ũtongoria bunge-inĩ nĩ mahingĩtio harĩ kũhamũrithio kwa Malala. I hereby inform the Senate that Minority Party has made the following changes to its leadership. 1. Senator Kuria Malala, MP, stands removed from the office of the Deputy Senate Minority Leader. And 2. Senator Stewart Malzayo, MP, stands elected to the office of the Deputy Senate Minority Leader. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Aya, nĩguo gĩikarire. Gĩkundi kĩmwe kĩa atungatĩri kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nakĩo rĩu nĩ kĩrutĩire na kwambĩrĩria gũkũra ibandĩko iria ciĩkĩragwo cirĩ na namba ya andũ ago na mũno makĩria thĩinĩ wa barabara-inĩ na ikĩngĩ-inĩ cia thitima, makiuga atĩ kwaya gũkorwo nĩkĩo waganu ũkoretwo ũkĩongerereka na njĩra nene thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Mwandĩki witũ ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Nyĩrĩ Wahua Ngũgĩ nĩaranĩirie na ahunjia aya na makaheana itũmi ciao cia kweheria ibandĩko cia andũ ago. Aya nĩ amwe a ahunjia kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa maugĩte ciigana nĩ ciigana na makambĩrĩria gũthiũrũrũka taũni-inĩ no magĩkũraga ibandĩko ciothe iria cirandĩra motungata ma andũ ago. Ibandĩko ici nyingĩ cikoragwo cikĩrĩtwo itingĩ-inĩ cia thitima na wĩra ndũnathirĩra hau amu maraciũngania magacicokanĩrĩria na gũcimundia mwaki gũkũ magĩthiĩ na mbere na kwĩgĩrĩra mahoya maritũ wĩtĩkio ũrĩa atĩ rĩu hinya wa ũgo nĩ ũgũthira taũni-inĩ ĩno. Kũringana na ahunjia aya waganu nĩwongererekete mũno gũkũ na ũguo magatacũkia ikinya rĩrĩ na ningĩ makauga atĩ namba ici cia thimũ cikoragwo ibandĩko-inĩ ici nĩcihũthĩkaga nĩ tũrĩa nĩme. Nĩtũkoretwo na complain nyingĩ mũno cia andũ makoretwo makĩthũkĩrio mĩciĩ yao, angĩ ao magakorwo tarĩu kũrĩ maracinaga
makakorwo maraumirĩrwo nĩ nyau maũndũ ta mau angĩ magĩthiĩ kũruta magakorwo nĩ maragwa. Ahunjia rĩu merũmĩte kĩni atĩ matigũtiga kĩndũ gĩtarĩ kĩgariũranie na ibandĩko ciothe cia mũthemba ũyũ citikũheo kanya taũni-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ. Ithuĩ tũtigwĩtĩkĩria Illuminati harĩa tũgũkorwo na harĩa Ngai agũtũteithia gũthiĩ tũgũciruta nginya Kenya ng'ima tondũ Kenya ti ya rogi ti ya ganga nĩ ya Ngai. Acio mothe na ibao icio cia waganga nĩ tũrutĩte taũni tukaruta kuria skuta tugathiĩ nginya na kuria mwena wa Mũkũrũ-inĩ koguo turamaruta kaunti yothe. Ikinya rĩrĩ rĩrĩa rĩroneka gũkorwo na ũcamba wa kĩroho rĩgathĩrĩrio nĩ mũingĩ na njĩra nene makiuga rĩu nĩ hĩndĩ ahunjia mararuta wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta kũringithania na amwe ahunjia arĩa makoretwo magĩtunya mũingĩ. Ndirĩ ndageria na haha itũ tũtiĩkĩrĩirwo nona rĩu no ithuĩ tũgakena nĩ ũndũ ũguo mweka mũtineka ũru. Pastor Meka nĩ gũcina masaini body macio ma Illuminati na mawaganga nĩ tondũ gũkũ ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie maũndũ macio ma ngoma. Gĩkĩ nĩ gĩbarũa kĩmwe kĩrĩa kĩroneka gũkorwo kĩrĩ na wĩrutĩri mũnene no waganu nĩ ũgũthirathira kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ thutha wa kweheria ibandĩko ici nĩ ũndũ wa gweterera twĩonere na twĩiguĩre. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ ni njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Ndiyo nĩkĩ kĩratũma theke thengio Wahu makoraga mandĩkĩte tunatibu mapenzi biashara na hata wivu ũngĩona ta ũraiguĩrwo wĩiru nĩ mahonagia ndũkaigwe kĩthobe tũikĩrie ndacoka. Twina successful bidder reke tumumenye tago mugo wa mukuha kuma engineer Kinagofu ni na mbere kuya thina ya mwanya wahuthirire nigetha hote kugura nduthi ino 1,857 we na mbeca icio yeni tukire mundu nigucokeria mugwanja haha one aya ino ni thibiti ya nduthi yaku santi chabiti ya nduthi yaku githiti icio ici okay how low can you go ungithie thi kinyaha bid now. Biashara yaku nĩ ĩrabatara mĩguthũkĩre. Haulo mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda. Ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa Paybill. Ĩkĩra 77892. Account ĩkĩra bike. Ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Kuma o kĩambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agĩcoka akĩũmba mũndũ akĩmũiga gũkũ thĩ akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na rĩotagwo vacuum na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Ũgacokiria agĩthiĩ na agĩthiĩ ũngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ na kaba ndĩmuone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca mĩgũnda ona kana ũtonga. Nimeshinda shilingi 200,000 kutoka kwa loto. Nimechagua my last born daughter Rebecca Waithera. Nimefurahia excess. Ni kweli nampenda. Hata ingawa singepata chochote, nilikuwa naona ile kazi wanafanya. Wanasaidia watu wengi sana. Na si kufa moyo. Nikasema ingawa sitapata pesa lakini bado nina baraka. Kwa sababu kuna watu nimesaidia mahali fulani waliokuwa na shida. Mimi huwa sichezi loto kweli, lakini kwa sababu ya baba yangu nitaanza na tena kwa bidii. Mimi ni mkulima.
nitaiweka kwa ukulima kwa sababu msimu wa kupanda umefika. Tanunua fertilizer, mbegu. Nawapa moyo. Wasife moyo, iko na ni haki. Lotto is real. Changamka na ucheze loto. Changamka, cheza loto. Thegio na nitwacokereria thiini wa mutambuko witũ wa mohoro nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na nĩ ngatho nginyagia we ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe kwambĩrĩria kũrĩa gwa Facebook, Twitter oro ũndũ ũmwe na gwa 21182 ũgĩtwĩraga mwena ũrĩa ũrĩ no ndacokereria na ndũmĩrĩri haha nĩ mũkĩũĩ gwa Kameme TV nĩ tũteithanagia na ndũmĩrĩri haha nĩ wega tũteithie mwarĩ wa maitũ haha aretwo Safina Ndung'u nĩ arabatara ũteithio wa thakame na ihenya mũno makĩria o ta ũrĩa kwahoteka na thaa ici ũguo akomete thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University na mũndũ ũngĩkorwo na thakame kana arabatara thakame o yothe kwoguo maugĩte atĩ thakame o yothe nĩ gũkorwo ĩkũmũteithia. Ũngĩenda gũteithia Safina Ndung'u no mũcerere kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University kana warie na mwarĩ wake ũĩkaine ta Esther kũhĩtũkĩra 0728639562 0728639562 tuteithĩrĩrie Safina Ndung'u. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kũrĩranĩra ũkĩririkana maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na mohoro maitũ na nĩ atĩ mũruti wĩra wa kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta Jennifer Wambua na ũrĩa woragirwo kiumia kĩhĩtũku rĩu nĩ ahurũkirio kwao mũciĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos. Rũhonge rwa DCI rũkĩũrio kũhanyũkia na ihenya ũthuthuria na nĩguo gũkũrĩkane nũ woragire Wambua. Wanjirũ wa boro na ndeto ĩno makĩria. Muthia Jennifer Wambua ũrĩa ũrarĩ mũruti wa wĩra wa kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya mĩgũnda nĩ ahurũkĩtio kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kathekai kaunti-inĩ ya Machakos. Mwaria thutha wa ũngĩ makĩririkana Wambua ta mũtumia ũrarĩ na kĩo, mũrata wa hakuhĩ na arĩa mararutithanagia wĩra nake makiuga wĩra wake nĩ ũrethuranĩire. We can't be this unfair. This is so unfair. Why do you have to kill a woman in that manner? It's not fair. You can kill a fellow man, or you can feel it's not fair. It's bad. And Jennifer was so jovial. Now, in as much as I knew Irene first, when I met Jennifer, she was someone I could relate with. Beautiful and kind-hearted person lost through heinous acts of brutality. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda Gesho Motati nĩ ugĩte nĩ magũtigĩrĩra ũthuthuria Baranginyo nĩ watabanio wa kũhithũria nĩ amoragire Wambua, akiuga nĩ magũteithĩrĩria thirikari harĩ gũtigĩrĩra famĩlĩ yake nĩ yona kĩhoto. As NSC, we are committed to ensuring that the truth is unearthed and justice is delivered. Thirikari nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ yarũmĩrĩra na kumbũra tabania njũragano ino, makiuga Wambua nĩ angĩahetwo ũgitĩri wa kũigana thutha wake gwĩtĩkĩra gũtũmĩka ta mũira wa thirikari. Walijua Jennifer ana kesi gani iko mbele yake, ni shahidi wa kesi gani, na wakumpea protection. Hiyo ni ukweli wa mambo. Hata nyinyi mnatuambia hapa tukiambua Jennifer bila alienda, hatukuona vizuri ikitokea vizuri. Hamuna CCTV ama ni nini hamuna? Kwa hiyo maofisi yenu ambao ni ya lands. Kwa sababu tungeambiwa alichukuliwa na huyu akapelekwa hapa, tungeambiwa. We need to do with the members of parliament, and I think I can also take charge and accept the challenge by Chuma. It's just to put a petition to the speaker so that the matter is handed over to the Committee on Lands, headed by Dr. Rachel Nyamai, because we need thorough investigation. So many people have died because of land issues. I think Parliament should come in and investigate, starting with the issue of Jennifer,
Jennifer atũnganire na gĩkuũ gĩake kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa agire ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 na mwĩrĩ wake gũcoka kuonekana ũtetwo mũtitũ-inĩ wa Ngong kũrĩa ararĩ mũira mũnene wa cira wa ngukumio wa mũigana wa ciringi milioni 122. Maumĩrĩra ma ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake monanĩtie akuire na njĩra ya gũitwo. Wambua atiga ciana 2 na mũthuriwe Wambua Komu ũrĩa nĩ mũruti wa wĩra ministry-inĩ ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha, mawoni matiganĩte rĩu nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria na nĩ thutha wa thirikari kũruta mũkana wa kũhingwo gwa kambĩ ya Dadaab oro ũndũ ũmwe na Kakuma na iria cikoragwo thĩinĩ cihete woikaro ethari ngũĩ kuma mabũrũri maingĩ na mũno makĩria bũrũri wa Cumarĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa UNCHR na rũrĩa rũhanganagia na maũndũ ma ethari ngũĩ marĩ na guoya mũno makĩria kuona matiramenya kũrĩa arĩa maikaraga thĩinĩ wa kambĩ ici mekũrora na mũno makĩria ihinda rĩrĩ mũrimũ wa corona ũrathiĩ na mbere na kũgũmĩra bũrũri. Nongari wa Kamau nĩ mwandĩki witũ na riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩa mwanya gatagatĩ ka minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na rũgamĩrĩria rũhonge rwa UNHCR rũrĩa rũhang'anagia na ihoto cia ethari ngũĩ. Gĩikaro kĩrĩa kĩrarĩkĩrĩire na mũkana mũhiũ wa kũhingwo gwa kambĩ ya Dadaab o ũndũ ũmwe na kambĩ ya Kakuma. Matiang'i akĩruta mũrũgamo wa thirikari kũrĩa aranĩrĩire mahe UNHCR ihinda rĩa ciumia 2 tu makorwo mathondeka mũbango wa ũrĩa arĩa makoragwo makĩhoya wĩikaro gũkũ bũrũri-inĩ kambĩ-inĩ ici cierĩ megũkorwo magĩcokio mabũrũri-inĩ mao na kambĩ ici hingwo. Kũrerĩkana gũkorwo ho gwa kambĩ ici cierĩ nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri, gũkĩririkanwo atĩ amwe arĩa manyitire itemi tharĩkĩra-inĩ ya Westgate mwaka-inĩ wa 2013, Mpeketoni mwaka-inĩ wa 2014 na University ya Garissa mwaka-inĩ wa 2015 gũtuĩkaga nĩ mambĩte kũhithania kambĩ-inĩ ici. Ona kũrĩ ũguo ndũmĩrĩri-inĩ yao UNHCR nĩ maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ itua rĩrĩ rĩa bũrũri wa Kenya kuona matiũĩ kũrĩa amwe arĩa mekũingatwo mekũrora na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kuga no twende kũhoya Kenya ĩtigĩrĩre matua mao nĩ maheana mweke wa gwetha kĩhonia na to ũguo tu mwĩthari ngũĩ ũngĩenda ũgitĩri akinyĩrio. Kambĩ ya Dadaab nĩrĩrĩ kaunti-inĩ ya Garissa ĩkoragwo na ethari ngũĩ makĩria ma 220,000, nayo Kakuma ĩkoragwo rũgongo rwa kaunti ya Turkana nĩkoragwo na ethari ngũĩ makĩria ma 200,000. Nĩguo kũririkanwo atĩ mwaka-inĩ wa 2016 thirikari nĩ yageretie kũhinga kambĩ ya Dadaab no igoti rĩa watho na ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩgĩathana ikinya rĩrĩ rũgamio kuona nĩ mũgarũ na watho. Kũgagaya kwa ndũgũ gatagatĩ ga Kenya na Somalia kũroneka tarĩ kuo kũngĩkorwo gũcũngĩrĩria itua rĩrĩ na rĩu thirikari ĩrauga rita rĩrĩ gũtirĩ gũcoka na thutha. Kwa ihinda rĩrĩ maitho mothe ma mabũrũri matiganĩte honge na nyiti itemi megwetera kuona kana hihi mũrũgamo ũyũ nĩ ũgũcenjia gatagatĩ ka rĩu na ciumia icio 2 ciathira. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ harĩ kũririkana mũthĩ wa mũrimũ wa TB. Rĩrĩ ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio onanĩtie atĩ andũ matanyihĩire 33,000 nĩ makuaga gũkũ bũrũri-inĩ na oro mwaka na nĩ kumana na mũrimũ ũyũ. No na mũthĩ ũyũ ũkĩririkanagwo arĩa marwarĩte mũrimũ wa TB nĩ makaĩte na makauga atĩ nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio mũnene ũrĩa wĩyumĩragia rĩrĩa arwaru aya mathiĩ gwetha motungata ma ũrigitani mũno makĩria mahinda-inĩ maya kũrĩ na mũrimũ wa COVID-19 na ũrĩa dalili ciaguo cirahananio na mũrimũ wa TB. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina nĩ aranĩirie na ũmwe wa arĩa manarwara mũrimũ ũyũ na kũrĩa tũharĩrĩirie riboti ĩno.
Murimu wa TB ni umwe wa mirimu 10 ugwati muno kuringana na ruhonge rwa ugima wa muingi thiini wa thi WHO na ukoretwo ugicungiriria ikuũ na njira nene na kwa muhiano mwaka-ini wa 2019 andu matanyihiire milioni 1.9 ni makuire ni undu wa TB thiini wa thi guku bururi-ini ari ni andu 33,000 na gukorwo murimu uyu ni ukuruhanagio na ndwari ingĩ nene ta kansa na mukingo ni gukoragwo na guoya munene hindi ciothe mundu erikana ari na murimu uyu ona gutwika ni uhonagwo mundu angirumirira motaro ma arigitani na hamwe na dalili cia murimu uyu ikoragwo ari gukorora kwambatira ku rugari wa mwiri undu umwe na guturwo ni githuri. Irene Koech ule ni mutaalamu wa murimu uyu agitariria ngine ni kukohoa mpaka anatoa hata damu ama anatoa kohozi kizito sana cha ya kala nyekundu ama green mzito zaidi. So hizo ndio dalili. Wengine inategemea pia kule imeshika. Kama imeshika sehemu ya joints, mtu atasikia joto na kufura joint. Kama ni maini, kama ni wapi, inategemea na kule ambayo ugonjwa hiyo imeshika. Andu aria makoragwo hatikaini nene ya kunyitwo ni murimu uyu ni ciana cia ukuru wa thi wa miaka 5, arwaru a murimu wa kansa na mukingo. 20% wako na HIV ambao wako na tuberculosis. So tuseme wagonjwa 10, pengine 1 ama 2 wanaweza kuwa wako na HIV. So ona 8 hawana. So hakuna uhusiano vile na imanishi mtu yote ambaye ako na tuberculosis ako na HIV. Unajua dada ya tuberculosis ni HIV. Mtu akikuona na TB anajua automatically uko na HIV. Lakini hiyo si kweli. Unaweza ukaugua TB na ukose kuwa na HIV. Dickson Mwaniki ni umwe wa aria mari na wira wa ati TB ni honagwo amu murimu uyu wanamunyita maita meri. No kuringana na Mwaniki kuingira kwa murimu wa COVID-19 thiini wa thi ni gutukanitie makiria mirigitire ya TB amu dalili cia mirimu ino yeri cithiite kuhanana na andu angi makoretwo mari na guoya wa guthimwo murimu wa TB hihi mundu ndagekore na COVID-19 atekumenya. Hata mtu akigonjeka TB anaogopa kuja kwa hospitali kwa sababu zile dalili zinafanana. Na pia matibabu ya COVID ni ghali. Kuna zile hospitali ambazo zinaitisha deposit. Na wengi wetu ambao pengine tunaishi kwa slums hatuna ile fedha. Sasa inabidi mtu ako na TB lakini kwa sababu ya kuhofia pia COVID inabidi anaugua tu akiwa nyumbani. Murimu wa TB orota murimu wa COVID-19 ugwatanagio kugerera riera na wirutiri urio kuritwo uthingatitwo gutigirira Kenya mari na irebeko cia maniuru kugiriria gutherema gwa COVID-19 ni kunyihitie ona murimu wa TB. Tunaona kuwa namba ilipungua kiasi. So pia tunaamini kuwa ni kama to some extent ilisaidia kupunguza idadi ya watu ambao wanapata ugonjwa huu. Thirikari yugite iri na mubango wa gutigirira ati murimu uyu no wahuka gukinyeria mwaka wa 2030 ona gutwika muthutukanio ria ong'ethagira andu aria arwaru no ukorwo uri kiremithia hari gukinyaniria riciria riri. No na kuhana uguo muingi ni uthingatitwo kurumirira mawatho ma urigitani ona gutwika thirikari ni uritio kugacirithia motungata ma kurigita murimu uyu. Ni kumana na maruru ma homa no riu muingi uritio guthingatithia mitaratara ria gathikitwo ni ministry ya ugima wa mwiri niguo kuhukia gutherema kwa homa ino. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Ang'ombe wa Maina kuma kure kaunti-ini ya Nakuru na kiatutware thiini wa kahinda kangi ga guikiria ori ungicokereria gucoka mwena uri ungi wa mathako. Tenya wa rucio Mohamed Salah eguku Kenya gakorwo making'ethanira timu ya Harambee Stars. Tucemanie mwena uri ungi ndagika ici tari kunene.